Ya pili nimwambie Bwana Chebukati, tunataka kusikia sauti yako bila kupiga kona kando kombo ukisema ya kwamba last next week utaongoza mambo ya uchaguzi. Don't be equivocal about it. Say it openly. Ama useme sitaweza, upatie mwingine aendelee na kazi. Nĩ ritana rĩa atongoria kuma gatagati ka bururi makiuria muikariri giti wa kamiti ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati gutangatha murugamo wake hari gutabania githurano kia gucokerwo kio president tariki 26 kiumia turorete. Asante vizuri kabisa. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria nimoritie Chebukati kwĩra Kenya kana nĩ harĩrĩirie gutabania githurano kiu na akorwo ndeharĩrĩirie eherie na wĩra wake ũheo mũndũ ũngĩ. IBC is an independent body, haichukui instructions kutoka kwa mtu yoyote. Kimera gĩkĩ mweri 26 wa October na mweri ũngĩoka gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ ithuĩ tũrathiĩ twarĩkia gĩa 26 nĩ kũrĩ kĩngĩ mũrathiĩ. Ningĩ nĩ mateanĩirie ikinya rĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga rĩa kwĩyeheria gĩthurano-inĩ makiuga to nginya akorwo arĩ irebe-inĩ nĩguo gĩthurano gĩtabanio. Ndĩmwĩrĩre gũkũ Nyeri atĩrĩrĩ, akorwo nĩ etĩkanĩtie na democracy, kĩndũ kĩa mbere democracy mũno makĩria tũmĩonagĩra irebe-inĩ, etĩkĩre gĩthurano, the will of the majority, mauge mekwenda gũtongoria bũrũri wa Kenya nũ. Na oho nĩ maroire mweke ũcio kũria Kenya gũthura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta itĩna rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.